Muno Nyox unjitekerie Yes. Nyambe geithie muthikiriria wa Inoro FM tondu noguo kubatie na ni njui andu a Nyandarua makiri tuned in metereire kuigua kana maitu akiri okuo ona ciathira kara mutumia no tongoria ni kindu kia bata na ni wega muno ati ni ndona kanya gaka gukorwo ndi haha mweri uyu tuwitaga International Women's Month ni mweri turoka gutiriha turokiroraga maundu ma utongoria wa atumia bururi-ini. Yes. Mathina maria atumia makigeria gutongoria akorwo ni matura-ini akorwo ni wabici-ini guku thirikari-ini akorwo ni gisiasa mathina maria atumia magereire kuma riria maugire riu movement iria gwitwo gender equality mutumia gutire wa kahino akairitu moke maigananite mianya iria marahe akorwo ni macukuru akorwo ni mawira-ini akorwo ni uteti-ini na thabari yo ni ikoretwo iri thabari ndaihu muno makiria na no kio katiba itu mwaka wa 2010 neonire eke twikire watho wa kuga atiriri gutibatie ati mutumia no menya atumia namba ya atumia percentage ya atumia tari bururi-ini ni nene ona kuri athuri percentage atumia mako 52% na athuri nao ni 48 ni tugeru general population. Katiba neonereire ni wega atumia matigaikare mahinyiriirio uria matuire mahinyiriirio makorwo nao ni maraheo mianya ya gutumikira akorwo ni bururi akorwo ni matura-ini akorwo na tukorwo na watho na nikio katiba yugite ikouga 2/3 gender rule yaugaga atiriri angikorwo mawira maria turaruta ni tuge thirikari riu ni example akorwo ni chairman ma bodi matigakorwo ati gender imo akorwo ni athuri matikahituke 2/3 thadi ikorwo iri atumia kana vice versa tondu atumia no magikinyo nao matuike nio 2/3 handu hari atumia atatu maheo kanya athuri makorwo mari maita meri uhoro ucio na uhoro ucio ni ukite ta ungirema nginya riu tondu tukirora statistics tondu ndiracirora muthenya ungi tutire turahituka 21% 21-23 turaregera hau atumia tubatie kuhura 33% atumia na ngai agigitikira miaka ino ina ha mbere ri tungigithio na 2/3 tukorwo atumia riu nio makiri hau ni waingi uguo ni mweri ukoragwo na umuhimu muno na ni mweri atumia tari mahangite muno o mundu akigeria wetha wagiriru o hari ari wetha ni biashara-ini wetha ni politically wetha ni matura-ini na tugakorwo ni turaraniria muno na kuyuria atiriri riu tondu ni twakinya haha turiri tungihanyukia ndeto ino atia tukorwo ati mutumia no athiete no tungihanyukia atia tondu uthuria naguo urauga atiriri ni tugukorwo na miaka 100 ria 32 kana 34 tugikauga ati wakahi na wakairitu ni maiganana miaka yo ni mingi Nyox ndiye tugakorwo ku riu ona aria maratwita cucu magakorwo riu matari bururi guku magakorwo ni marikirie muturire uguo thimu ya mwaka uyu irari ni tuhanyukie twiguthaguthe tuhanyukie makinya niguo nari twahota gukinya gender parity wakahi na wakairitu makaiganana makaheo mianya ni tuge ihana-ini ngarakara muno muthi tondu kuona kuhumburia gatheti uguo wakora ati mutumia Elda Marevin muthuri matiganite nio yabanga amuraga gender violence ni kindu nakio tubati gukumithia muno tondu mwaka ona mwaka urathirire airitu aria moragitwo na atiri gitumi koria thirikari atiriri kai muri thirikari yao angikorwo atumia airitu aitu maroragwo na gutire tutirona action iguru femicide ni tubati kwiyuria twite kamucemanio no nawe thirikari tungata mutumia angikorwo no aremwo ni ko appoint atumia maigananite na kiwango kiria katiba irendari ndukimagitire matige kuragwo watho kari wao riu ni uhoro ukina kieha na ndikonagana muno to no tugiukite o gathabari
na tukite ni undu uyu angikorwo governor atumia turari na mugwanja ri Yes. kiwango kia mbere tutiari tugikorwo na atatu tugiuka mugwanja to tuthiete No tuthiete. senator atumia tutiari riu twina atatu to tukite Ii. ungirora deputy governors to tuthiete wega Yo. na riu ri turi o hau ona tugithia wega ri Ii. Kawira Mwangaza ekuhagurwo Ii. no anyita mutumia o acio mugwanja turetira ri umwe ni ahagurwo kai arari na mehia mahana atia maingi gukira mathuri Ii. tiguo gukiuria kakiri ni ndoria nakaianireire Atiriri ndu na kiroko ndagithiaga wega. gutiri mundu utari mwihia Ehe. wetha ni gavana muthuri Ehe. wetha ni mutumia Ii. no mutumia ni muhuthu muno ekuringithio ka Ehe. ja Ii. inegene riri ria Susan wakihika gavana wa Naikuru ri Ii. tai rigutuika ndabuto ni mutumia Ii. thina ucio niguo atumia siasa-ini mageragira na ndie ndirakwira irumi Yes. iria makoragwo makirumo Haya. ndie ndirakuririkania Ni marumagwo. atumia eragwo ni njangiri Ai. ati ni wenda kuingira siasa-ini ai Oi. kai oe moraga niki Mm. tikio matiko mari aingi tondu wa riri society itu ri ithue uria twakurire ri ni twageragia kuonio mawira ma atumia ni maya Ii. ni riko Ehe. ruga Ehe. rora family na no wega na no wega Ona Biblia ikauga mutumia atungate muthuri wake. Ndio. na ngakena to ni turamatungata Ii. no kwirwo matungate ri ndurerwo nawe uriganirwo wiu to nikio twa aciari aitu metungumanirie magitutwara cukuru Yes. na tugitungumania Ii. uguo ni tubati kuheo mianya ya gukorwo twi mawabici-ini Yes. gukorwo twi siasa-ini aria marenda kuingira siasa-ini o tugitungataga family Yes. no turi o hau tukauga atiriri ti atumia aingi uhoro wa siasa tondu ukoragwo uri muritu umenye ni athuri makoretwo kuo kawaida Yes. ona aria mara aikia kura ri nao ni ukuona mugikorwo ni mutumia na muthuri aria aingi ona atumia enyewe ni ukuona kawaida tondu muthuri twakurie tukimenyaga siasa ni cia muthuri ni ukuona bias itagwo unconscious bias nduramenya uria ureka no ni kaundu automatic Okay. ukona muthuri angikorwo ni Jeff hau na Nyox na giturwa murahuranira kimwe kura iria nyingi ciahota guthie kwi mundu gwitwa Jeff Yes. to tutire turetikira ati utongoria siasa-ini wa atumia Yes. ni ukurehe mathabu no ngakena muno ni magavana aya twi nao Ii. No ndenda gukuria kiuria. uria Watwira atiriri atumia ni 52%. Ii. Niguo. Ii. Me 52% ri. Kwiragwo thwiri anene muno ya mutumia no. Ni inywe, no inywe. ndietikitie Jeff Atire mweshimwa ni inywe tondu wa riri. Kuria gwitagwo parliament ri. Hinde kwakorwo na ndereti ino yegie gender equality kana gender parity ri. To gender rule ri. Ni mokaga. Aria magire ni gukorwo magiuka. ona ni mokaga na no rika ni ndari minister wa gender uguo no ndina uira ni mokaga no namba ciao ri ithe ndiagikwira tutikoretwo kuo ona itikinyite 1/3 niguo ni twa we lobbied muno makiria no guthia gukwira atiriri ithue tugikura ri tukoretwo society iria itagwo patriarchal athuri nio maratongoria nditiguo Yes. riu ria ko ni athuri maratongoria onawe Nyox wi mutumia kaundu kau wakurire nako wi muiritu unakora ni uwe tiguo kwi maundu ma muthuri unconscious riri ndakwira ndacoko hau nyuma we na Jeff ri agikorwo no gaturwa kama murarwanira ri onawe wi mutumia ngoro yaku mutwe waku ugutwara mwena wa Jeff tondu niguo twakurire it is a patriarchal society mindset yo iha riu no wikunyire ugi atiriri ihinda ni ria kinya ati mutumia na wathani na utongori wa mutumia ri uroneka wina kiumithia uroneka wi mbere uroneka wina maciaro megega ona kuri muthuri ndogo guo niki ndogo guo tondu ungirora county iria umuthi governor ni atumia ona ndikunidi kwaria muno ni urona tondu mutumia etungumanagia na tondu Ngai amumbire wa kumenyerera indo ri kurora muciri gucikuria ri noguo mararora utongoria-ini na uthuthuria weho ukauga atiriri atumia aria mahetwo kambuni ici cia mbeca biacara-ini macokagia
kana faida ikoragwo iri iguru na 21% ukiringithania na kambuni oteyo i moko-ini ma muthuri. Okay. Ni uthuthuria ti wa Kariuki uruga riu facts icio ri nicio tubatie kwaria muno na twarie na kayo kanene na inyue mwita ceceni ri mwina wira wa guthomithia andu tondu maitu ekuria riri no akorwo maundu macio ni mageni muno na uthuthuria statistics icio ri akorwo na ndoi no ungimwira tathie Homa Bay maitu tarora Homa Bay uria gutarie kundu gutari mai na nie tondu ni kundu ndanacera muno tarora maendeleo maria mokite within a very short time tondu mutumia ni gwetha akarehe na cigakura agacikuria ndakiriaga muno ndari na ng'aragu yo nene tondu atiriri no kiria irio cia ciana itarite riu mutumia ona kaba ahute no ciana cieketa ciambeiria na muthuri tondu ndarenda gukirinkwo tukuri oka haria ri no mwaka make sure tuirio twa muthuri twi hau wega wa mutumia na utongoria wake riu ni ucio. Okay. Nao ni gwenda twacokereria ri tariu turaroraga appointment icirekirwo ni president ministry wakoragwo thiini wayo ri iraikarite itari na mundu gwa kahinda karaihu muno o riri ikuo cia atumia ithiete na mbere na kuongerereka kunyarirwo gwa atumia tariu turaroraga shaha na nyoka muthenya ungi andu aria marahutio na njira nene muno ri ni atumia aria mathiaga kuheo twana aria mathiaga pre na anti na pre na icio ingi ciothe no mathiaga gukoma mathibitari hihi thirikari nayo ri ni irakinya handu ikagamble na ministry teo irarora atumia na neo aingi na neo makuaga ciana na neo taru ona ngirora guku ri muri 1 2 3 ethu twina muhia 1 2 ugo ni kuga ni inywe aingi na hauma na mwiri tungi witagwo wambu yugukite ugo ni kuga ni inywe aingi ni 2/3 ni 2/3 no ri uri taje kufatie niguo ni katiba maniguo etiguo Rwenda kwambiria ndereti ile asa yo tukiingira chauvinist na feminist asa ono kwendaga wongerere ni atiri ni gwatengirwo kando giti kia atumia abunge thini wa bururi witu wa Kenya tuko na 47 elected ndo kuri na nominated ni tuiguaga voice yao ikiumira uria tungiatanyite nigetha hindi ata mwana ucio wa kairitu atuika ni ahutio tondu horo wa femicide togo wakorwo watariria ma it is so rampant ati rucini turokira toru ruma rugano rumwe turaina rungirwa mutumia uratemangirwo ungiara korirwa akuitwo ni murume na bagi atemangitwo agaitika akaigan ciana cia atumia ari anyina muthuri ucio ni gucoka atuike ni ara respect ginyagia mutumia uyu no tongoria wake. Thank you. Twina Cecily Kariuki na ni mutongoria mutumia tukiaria ciegie utongoria wa atumia na nitwaigua haria thina ukoretwo uri na ni tondu hihi woria tugikurite uria tureretwo na ndirona ndumiriri no irathi na mbere na gukinya kuria gwa 22989 Women and Leadership na Dereti Jegeo Jeff na thank you mukarehaga ici nyingi nigetha tukorwo tukiaria na ndukareke mutumia ucio aume kugutamuritie kana health tondu hendi ari minister wa health ituniga kinya hando yagire na nitugukorwo tukikirikire na icera ria kuria gugwituite Mount Kenya tumenye ura guikaire ni thaa 3 itigaritie ndagika 27 umuthi ni Friday hihi wina thire we naguo ungienda gukorwo kiriha hihi ni ukwamite hando na no wende gukorwo ugikwamurwo moja kwa moja tareke tukuririkania ati umuthi ari muthenya wa Friday na turenda gukorwo tugigubanga tugubange biashara yaku tugubange wikare wega uhote kwihura rukungu wega na to uguo tu uhote gukorwo gikara wega nikio turakunegereria besha eta imagine kwina shiringi 10,000 20,000 20,50 ni kuri besha iria nyingi 100,000 1,500 shiringi milioni 1 shiringi milioni 1.5 na shiringi milioni 3 njira ikoragwo iri imwe tu muthikiriria ukuoya thimu yaku ingire kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi 100 ni ukuhota gukorwo gikara wega o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro uhote gukorwo gikara wega noguo niguo kuri rembesha maisha kuheaga mweke wa gukorwo kigurira voucher no gure mathaini ma rucini no gure mathaini maya na ndakwira njira ikoragwo iri o imwe tu M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi 100 wona twacokereria ni tuguthie kuria kwa andu megwitwo Shabiki Jet.
Goko gwa Shabiki JetX turakwira ubataraga o kwiyandikithia gwa shabiki.com uthake JetX eno turakwira kwina mbeca baribari ni ukwenda ko boost ka biashara nigathire wina kora batara kuriha niki kiu kirakugio kaga toro riu kura gwa Shabiki kwina 2 million up for grabs o kiumia igira gwa shabiki.com uthake JetX o riu ni amu kwina ciringi 50,000 andu aria maramba guthaka 10 a mbere ni marehotanira o wiki na ndereba wa gatege nake agatwika ati uria wina S multiplier ni aragia ciringi 250 ni shabiki.com uthake JetX ujio moshe na kimajika gia 2 million Kenya shillings githakwo gio thige kini andu makinyite miaka 18 ni kihitukie rungu rwa BCLB license number 428 Twabe tuikiria hanini tugicokereria tuthi na mbere na kurikiria ndereti yegie atumia na utongoria. Reu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira cuba yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo taukiro ici soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mungu Inoro twamba gucoka kwa andu megwitwo Airtel muthikiriria nigetha wikare wega hote gukorwo ugifanga turari horo wigie kuruta mbeca fegi wikire kuria kwa wallet ugithie kuria kwa agent kuruta mbeca ni uracokerio mbeca icio ta kindu gigwitwo airtime thiini wa thimu yaku wina ciringi 1,000 muthikiriria ni urahota gukorwo wifangite wega na nokio gwenda uyo thimu *544# *334# uhote gukorwo ukiaria makiria wina GB cia kwaria wina ndagika cia kwaria wina SMSs noguo niguo guikarite maundu magakorwo mari mega aritha ithatu itigarĩtie ndagika 23 Equity ni turakunyitirira ihinda riri ria kuhanda na no twende ukorwo wikaire wega wewe murimi urabatara mbeca ni ukoragwo na aruti a wira ni urenda kugura mbegu fertilizer thumu dawa cia kuhuhiriria icio ciothe uri nacio no hote gukorwo gikomba mbeca ici kuria kwa Equity mobile application no thia haria ha select borrow no rumirire motaro hau mbeca iria gukomba igwikirwa account-ini yaku ya Equity interest ni ya 1.8 no kombe maita maingĩ otore ungihota ningi toguo tu no hote gukorwo kiriha mdogo hinya *247*6# na gutikoragwo na marehi mahithanie undu uria ungi ningi wi bata muthikiriria ni kumenya ati no hote gukorwo ugikava mimera yaku ndigathukangio ni mbura ndigathukangio ni ruhuho ndigathukangio ni mahiũ uguo niguo guikarite na riu ningi toguo tu ugithie kugura indo kuria kwa Agroveti no huthire kindu gitagwo one Equity till number for free lipa kutoka kwa account yako to a one Equity till number kuria kwa Equity noguo niguo wikaire andu marenda gukorwo magifangwa wega na maikare wega maundu-ini mari mothe ari tha ithatu itigaritie ndagika 22 tuthie kwa mbeca ithue mbeca nicio tukwenda muno gugwitira ici nicio tukwenda wigwatire ici tukwenda gukwenyurira ni muico wa mweri rekeo nawe ukenereruke aria angi magikenereruka rekeo nawe wigwo
aria angi aria marihite tuthire twao magatuika ona no matigetie kindu makuria uria maraigua kimera giki nikio tukwenda woe thimu yaku ingire kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 account ni mtuikiraga kiugo Inoro ugatuma aciringi icio igana rimwe watuma ciringi igana rimwe riwe ugakorwo uingirite kuria draw-ini iria tugukorwo tugietha muhotani. Twacokereria na Mheshimiwa Cecily ndagika oro igiri tu turore horo wigi atumia no tongoria na maundu maria makirikuo nigetha tuke tuhutie ciegi ministry ya ugima wa mwiri. Mheshimiwa Cecily hari kiuria kiu ndakuria hihi thina ni uriku munene uhoroko ni riri twauga atumia ni nyu mukoretwo mwina inyue aingi no gwakinya ni maundu megie implementation ya maundu gutire handu muronekana. Number 2 ona ikia kura no inyue aingi tiwikane uyu guo no mundu arugama ahoragwo ni athuri ndatariria atiriri atumia ni macemanagia na mihinga mingi muno utongoria-ini. Wa mbere ni uguo ngugaga uria twakurire ithuiri he mbica ikoragwo ho ikaingira mutwe na ngoro ati ona gwithie gwithurana twitikitie ta riu uteti-ini ni space ya thuri igwitikia ona uguo twagikorire utarie. Wa keri wira wa kuingira uteti ni wira wa goro muno. Besha atumia tingi makoragwo na mbeca cia muthemba ucio ikoragwo athuri makoragwo na tondu ona akorwo ni taito cia migunda no gatumia meko na taito ti aingi na nyumba ri ona akorwo ni mugurite muciiri na wina taito ri ithe ti muthuri maita maria maingi wandikitwo uguo no ngithie bengi mundu eragwo muthuri to niwe garantari ndagukia saini ringi akorwo na muthuri ndarenda ri uhoro woteti mutumia wake uthio teti-ini uguo mbeca ni muhingo ungi munene muno siasa-ini hari o kaundu kangi ke hau politically ungirora ciama ta riu ciama iria twina cio ciama cia siasa iria nene nyonia tiga kiama thatu na kio riu turario horo ri matawakaro ri gutire kindu kingi gundu ngi na aria marungamirire ri ni athuri ku thiini uguo na tugioka process cia kunominate na process riu cia kuheo certificate ugithie wetungumanie ugatuika ati no athuri marake decide na no aria ngwirire atiriri matietikitie no tongoria kana uteti wa atumia uguo mihenge ikoragwo iri mingi muno makiria ikuruka macina kuria macinani ikuruka matura-ini megukura makoria riu uyu ri ni taki ithuĩ nĩ tũgwathwo nĩ atumia kweri tũgwathwo nĩ atumia kweri na nĩ ng'ano ti cia kũheo matũ maya makwa gũkũ tũtirenda kwathwo nĩ atumia giacoka kiarema kia hiuha ngwatĩro makambia kuga na inyuĩ mũkĩragwo mwagĩa power nĩ mũikaragira wazee ndigwĩciria kana nĩ ũhoro wa ma na ndiũĩ ũngĩgĩikarĩra mũthuri mũgima atia onawe we Jefu ũhoro ũcio nĩ maũndũ nĩ matũhũhũ marĩa maragio nĩguo tũ maintain status ya kuga uteti ni wa thuri uguo no matuhuhu mundu mwendaine ri no nga wakihikire by force mundu mwendaine uramuikarira atia na micii iria ithia na mbere muno wega ri ituge mutigutigana na muthuri kana mutumia ni kuria muikaraga thi mukavanga mukahana ta mwina muraiguithania no tondu acucu magikura mahikari ni matiarumagio piu mundu eragwo ni kwendwo ukaringwa itandara macia hari rumu no riu haha twaikara thi tutwarane ri tuiguithanie tukorwo na mibango itu ri ukerwo ni guikarira ng'ania ito ndarakuhura kana ni muracira na ni mutwaraine no miario na noyo miario ria twakorire no ya guhihinyiriria mutumia ni tukuriti horo wa atumia a bunge twahirwo giti nigetha ugatuika we have more women in parliament na tugikigia ni andu ni maiguaga weight wake especially in articulating matters women ni tuge tiga riu o tawe uria ngikiroraga wi guku njari ndire thiini no gwiciria ni kukiri ona atumia maragia biu na makaiguika na matikiraga na ni umoi mari okuo ya gathoni andu a muthemba ucio no gwiciria no marie muno makiria sauti yao ri no endekane gukorwo iguru muno especially manyitanite no tari warora bunge kana na senate ri ithe matigayukanite na maragayukanio niki ni interest cia gisiasa riu uguo riria ndari kuo minister wa gender ni kwari na idio kana association yetagwo Kiopa ya atumia acio iri okuo
kugerera kindu ta kiwopa ri ni mabati gukorwo magikumithia maundu maria turona yes ni mabati gukorwo magikumithia ni tuge femicide uguo tuuga na magakumithia maundu ta maya umwe wao kuingatwo nie ti aiguire ta marakarite ni undu wa kawira Mwangaza kuingatwo na ni uhoro wina kieha no uguo migayuko no turona ya siasa yes bururi-ini ri ira affect ginya wira uria atumia aria mathuritwo mararuta. Alright, reke tuthie thiini wa ministry ya health ni wakoretwo wiku kwa ihinda iraya miaka iri na miaka iyo iri hari undu kioi wigi health niguo ndaiguaga ringi ukiario kauga maundu maria twagire gukorwo tugika uhoro wigi mutaratara witu wa thirikari kuma NHIF guthie SHA gukorwo tukiriha system besha nyingi hihi health system itu niki we warora na waruthiririo rona thina witu wiha eke joki makinya thutha kidogo NHIF ni kwendeka gukorwo na ugaruruku tondu ni besha ni cioraga na andu aria mari ni tuge aria mari nindi muno ni tuge matiakinyagirwo ni besha iria ingikimateithia uguo ni tuge ni organization yendaga ikorwo ina mogaruruku na ndioho ni ndagazetire pano ya experts na ni marutire wira meri 6 na meri yo ni mokire makiingira NHIF na systems ciothe na magiuka na magitariria maundu maria mangienda marorwo na magarurwo na gugituika ona besha cira ici twarihaga ri ti wega ati nyoks ukariha besha iria minister ariha uguo ni twokire na tukipropose na ngitwara cabinet ndeto eyo ke mundu wena besha ciga iguru mushara munene nene president na deputy marihe besha nyingi ikuringana na mushara uria marakirihwo minister uguo guikuruka uguo ginya mundu uri okiri clerk kana sweeper na uhoro ci wari mwega no haha aya marokire guthire gwicari marokire formula yo maramigarura magathi ginya kwi mama Mboga atuike ni ekuriha kuria gukoretwo na social health iraruta mabururi maria makoretwo na social health iraruta wira wega ri he category ya andu yukaga makero aya ni ithue turirihagira ta thirikari no ti ati we ni ukuhota kuriha wa ucio no wa mbere uguo ugaruruku ni wendekanaga no ti ugaruruku ndiracokire gugithoma na kuigua wa keri mutambo uyu urerwo ri wa bilioni igana na bilioni 104 yes 104 uhoro cio ni uhoro wina kieha tondu kuragituika ona ti mutambo watwarirwo through process njega ya ukigurwo na aria maheirwo ningi ni andu makina interest cihana uguo ni mutambo uria hindi yakwa mutambo uria ndakorire wendaga kugurwo ri iri ungikiingira kuria wari wa bilioni 4 riu iri ni igana 100 bilioni iguru na icio inya ri ne ndari na problem tondu onayo ni ndendire kumenya bilioni 4 ni mutambo uriku tondu already kwari na mutambo uguo wari upgrade na mutambo ucio although wafatire guo connect mathibitari maiganona na Kenyatta na ki ciari bilioni 4 no ni twaregire to ni ndonire hatire na uma riu mutambo uyu wa 104 bilioni ri ndimenyete ni uriku nie besha icio ndigwiciria kana ni besha ikuhuthika wega inegene riri ndirakora tondu riu ndi Nyandarua ni ngoro Nyandarua maita maingi muno inegene riria riku ati ona wathie ritwa riaku ni ndugukora ona urihite kiria urariha thibitari ndurakimenya uria ihana ithi tutiui wenda kunina family na muno makiria mutumia muime mai urigitani mwega na urimi riu haha atumia ni ahinyiririe muno tondu na mwana arwara ri no ukoragwo nake thibitari muno makiria ira nie ndirari thibitari ndwaritie na riu mutumia uturari nake ri muthuri wake no wi thibitari arauga riri onake ni kwenda ku register SHA na muthuri SHA yake ira register na roko wega mutumia arauga to ni muthuri wakwa ri ithe ona ni tutiko register nake ritwa riake riraumire muthuri mutumia na nie twi nake hau uguo ti uhoro wa kuheo ndirari uhoro wa ira ndangirigitwo ndirari uhoro wa ira yes
Uguo he kaundu gataroka wega nare ko thirikari yathikiriria macokie makinya thutha mauga gutire hindi a Kenya mangikorwo no kunegena maranegena no riu marathiuruka ati makahe andu mucere magathaitha andu register na mamonie the value ya ku register no teithio ukorwo wiko ni ndiraga kuria rucini ni turakorete muthuri urari thibitari ajira ni ndihite no ndageria kugio tungata nagia niguo kesi icio ciekwo nyingi muno nare ko thirikari handu ha gutindikiriria andu mukiuga cana iraruta kana kiri mucokie ikinya thutha muri atiriri where did the rain start beating us tondu nyamu yo ni kuharagania micimbe ingi muno ni kuharagania family nyingi muno na andu ni makuite na andu ni megukua. Thank you very much. Twabe tuikiri hanini tuthomerwo mara tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucini na riu tigaritio ndagika 11 tugukorwo tukirikirira na Sicily Kariuki rucini rwa muthi na ndumiriri no iragethi na mbere na guka ikihanda thaa 3 maya ni mutuhaririirio mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Onjoria guthamio thoko-ini ya Kagio mwena wa Kirinyaga mbere ya tabarira ya iruguritio ni Ruto kiumia giukite ene irabu gutetia thirikari ya Naikuru ni kuongerera marihi ma kugata marua na mawira na gikiro kinene muno na bururi wa Canada kuruta mukana wa kunina thirito ya guo na thirikari ya America. Macio na mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha Maisha ni jitikiria na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Nä thaa 3 itigaritie ndagika oro kenda peke yake ni rucini rwega rwa umuthi ni Friday na ndereti iyo igi atumia no tongore ni menyaga maundu maria magukenagia nie ni ngui maundu maria magukenagia ri ndui ni ndimoe riu nie riu tariu hau hatumia ukenaga ungigwa ta handu kwanja handu atumthuri marathi gomboka ni kuga ni ndetagira atumia maundu ma gender makirorwo acha na hau ni igana kwa igana hau to agree thina ura turanagirwo haria turanagirwo nawe ni haria hangi reke tucokerere mweshimua atiriu na riu endaga atiriu nie nduike nie njugaga uria kuri taru ugo we urauga uria kuri thia fact ona tungithie mabuku-ini tuthome ona research ingikwo umono ngiumbikwo ni umbukaga taru ugo turauga horo wa mutumia ni atwara mwana ni athie thibitari shandira ruta wira ni twaro mitambo riu ni ya mabilioni ma mbeca na mbeca ici ni ciathie no ugacoka gatuika ndungiona tungata ni tukahota kuhonia ministry ya ugima wa mwiri tariu ri tugite CSS aigana thini wa ministry ya ugima wa mwiri ni twaruga riu turi wa gatatu so where are we headed? Tugutiria tugicenjia tongoria kana ni tucenjie murutire wa wira wa ugima wa mwiri. Ndiragiciria turatiriti na dawa ya mutwe na umenya niguo tureka ri minister wiki uguo ri aruta wira munini muno no wa set direction na policy na kurora andu ni marakinyukia na kuria destination yeri wira urutagwo ni andu aya technical meku aria mathomete na aria ari wira wao gukira kuruta wira ucio riu gucenjia minister no tucenjio na rucio na tureheu
ngwiciria tutiraruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire gucenjia minister especially uyu urari kuo ri mutumia urari kuo Debra ri ni mutumia muthomu muno clinical ni ara understand maundu mo rigitani wega biũ tondu ona njigua kuria aumire WHO ri ti kundu guthiagwo no mundu uguo ena ujuzi no handu haheo support ri nioka akora already mitambo ni iguritwo ya bilioni cigana 104 billion already ni ndiraigua kuona procurement ya maundu maria mangi dawa na maundu maria mangi ci controlagirwo ona ti kuu ci controlagirwo kundu kungi NHIF nayo ri tiga body ikiri ho ri ndungiuga ni body na independence ya kuruta wira uria marenda riu kwina micromanagement nyingi muno uguo ona tucenjie ona turehe mundu wa military ona turehe unless fio to dissect na twende kumenya niki kiraria kiria kingi na kiria kiraria kiria kingi no suggest ungumania uiguru muno corruption micromanagement ati mundu cio model no tukoragwo nayo yo rigitani witu ri ndanaria ni gucokera umuthi ugithie bururi ta Cuba andu matari indo indo tungikiuga modo yao yo rigitani ri yambagiriria haria gitinaini primary health care undu muhuthu tiga gweterera ati wira witu guku no gwakaga mathibitari tondu twetereire andu makome matwaro thieta ambiriria haria murimu utari uraingira mwiri mirire itu physical activity waigua wina kahoma ndugeterere nginya riria kihuti kiri gutindika corona fever tu maundu tunini simple things na tugikura ko no ririkane Jeff ndwari hakuhi nie ngikura ndi mwana maundu mau ma primary health care ni ta makoragwo kuo tondu dispensary ni ciaruta wira wega waigua wambiriria kuhaya ndugweterera kira na ndawa ikaruta wira tiguo ikaruta biu no riu ri ungumania turona ona guo ri urehete nginya ukarehe ndawa ikaingira bururi-ini fake na orocio ni uhoro wa ma riu ni maundu maingi matai marikithie unless and until thirikari ikare thi yurie fiu haha ri tondu wenda kunina andu bururi ni tukorwo na confusion yo rigitani to turona umuthi ni tukorwo na confusion ya githomo uria turona umuthi ni tukorwo na confusion ya mwishafuno uria turona umuthi ni tongoria wa mwishafuno ni tukorwo na ati turathikiriria mutirenda kuigua Wanjiku arauga ati niki giatuma korwo na matuko ya mahana uguo ndurenda kupose uthikiriria uria na kweli na kwiragwo mutongoria wi gatu akiraga akauga na kweli there is a mistake here I own na nitukurekebisha katuba meshure ciganona tuthikwenda kuingira ndagika ni twatigia ndaikoro ithatu tutirorete icera ria president kura kirimaini no teti tondu riu gwa kahinda gaka we are in full gear politics ithe kuma rucini nginya ni andu maturaga iguru wa mitokaya mwena uyu wa thirikari ona ria menja wayo no tugucoka tuteithike na icera ria president kuria kirimaini riu turero ni tuguteithika turero ni tukurutirwo wira ithe tuwe murakiigua riu tukehoka tondu riu ningi tungitege mwihoko ni tukunoga muno turero ni tukurutirwo wira no nie umane ati ona bara haria twatigiriire giehera thirikari itirathoka mai haria ndakinyirie ni tuge riu matura-ini ma Nyandarua to nikuo gikoragwo mai haria twatigithirie gatithio ihana full stop no kae niko matwekagira na kwari budget ngehoka ni megucoka na turutirwo wira siasa ndiwe kana ni tukuhuruka siasa riu tondu riu ningi gucoka na ni rona musical cia ikiri kuo ucio ni aigatirwo JB Muturi ni aigatwo ni gwoka mundu ungi turi ni tukuvetangi andu magiukaga no ni tugukorwo na mwihoko eke njoke njuge icera riri ti na thina no icera riri roka tari gutindikiririo ri to tariu ndironire MCA a Nyandarua makiuga atiriri ni tugwititwo ni governor tuheo mbeca cia guthie kumobilize no ithuĩ ni twarega uguo twoka matura-ini mutigatwitie mbeca tutire na mbeca tutirenda kumobilize to tutiitikitie hana kiumithio icera riri rina kiumithio rina umithio rigiuka icera riri rigiuka na korwo ni riroka na maundu ma uthii wa na mbere ri ni karibu no to muhaka ukorwo uratindikiriria andu niguo maguthikiririe na nduri kindu rarehe kuria kungi ndirona president yathie Western na kuria kungi arathie na gatiga maundu manene riu angigiuka guku kirima na ku akirehe indo ri
nonga tugä na thä na aca ningä kwä ra mũgeni nä kä mwegeni nä rå nä rå ä no nä tå rutä rwo wä ra nä njugä te å guo maita maingä må no ta må rä marä nä tå rutä rwo wä ra tondå ti gå thaithana tå rathaithana thirikari nä yathurirwo nä aikaria må rima må no makä ria tondå maumä rire to makä na karwä mbo tå kaumä ra tene tå kaumä ra magä kiumä ra matikä rä hwo rä u na to mekå rä hwo na maendereo tondå ona woka å må thä å he 2,000 rä kana ona ithano kå rä a ndäraigua nä iraheanwo rä wandeithia na kä ndånandeithia niä nä maä ndä renda nä bara ndä renda mborea ndiå kana nä theru rä u nä mborea ndä renda ya kå handa nä mbegå ndä renda cia kå handa no nawe tondå katiba ningä yaikå rå kirie maendereo kå rä a ground devolution nawe gavana ndå gä tå rutä re ndå tige kå hinyä rä ria andå to tarä u ndäraigua taribu cia maä nä irambatĩrio mũno karau no gũkaya marakaya na ndå gä tå rutä re tondå wä na ing'otore ĩnĩ thank you very much ndaigua ta coke guthiaga ukehitha niguo tukuonage kaingĩ nigetha tukahota gutereta tukorania ciuria ta icio nigetha tukamenya kana hihi nĩ tuthiĩte njĩra ĩrĩa njega na nĩ tũkoretwo tukĩũrania kĩũria ũhoro wa akenya gũkorwo magĩcagũra atongoria arĩa mamakenia no ti arĩa mekũmarutĩra wĩra hihi rĩrĩa tũgũikara tũgĩcokanagĩria ũguo tũkaranĩria ũguo ona no megũthoma kaũndũ nĩkĩo twakwĩra asante sana sweetheart for coming. Thank you ndä må kenu asante sana wagicoka kå rä a Nyandarua ũgeithanie må no asante sana tuma na mheshimiwa Cecily Kariuki na anakorwo minister anakorwo PS anakorwo minister na tå gå kä aragia å horo wä giä å tongoria wa atumia na nä waigua ndona ndå mä rä nä nyingä harä a kwarä a gwa 22989 må thenya å rä a rä gä å ka hä ndä ĩngĩ nä tå rä cirora kahora kahora no gwatuä ka atä atongoria mathuragwo atongoria arä a oru mathuragwo nä andå arä a ega angĩ mataumĩraga gũikia kura ĩnĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina tũgĩcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mũgeni mũta